Athikĩrĩria a ceceni ya redio ya Hot 96 ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ceceni cia kambuni ya Roy Media Services nĩ magĩire na mweke wa gũthikĩrĩria na kwĩyonera tabarĩra ya Drop Zone ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Kawangware. Tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩtabanagio nĩ Shix Kapienga na Rapture the Scientist ĩnyitanĩire na kambuni ya Airtel nĩ makoretwo na mũbango wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote kuona mawĩra na njĩra ya kũhũthĩra iheo na taranda ciao. Kĩndũ tũrageria gwĩka nĩ gũcokanĩrĩria imwana kũmera to mũhaka mwĩke maũndũ mangĩ nĩgetha mũgĩe mbeca. Kĩndũ wĩnakĩo, kĩndũ kĩrĩa mwathani akũhete, kĩoye gĩtũmĩre gĩgũteithie maica-inĩ maku. Nayo ceceni ya Muga FM nĩ ĩthaganĩtie gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya Muga taũni-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirie kũhe athikĩrĩria a ceceni ĩyo kamweke ga kũũria atongoria ao ciũria. Tabarĩra ĩyo ĩthaganagio nĩ amemerekia Baka Mũriũki arĩ ta spika wa mbunge ĩyo, John Gaicama arĩ mũtongoria wa aingĩ na Peter Kithera. Ona arĩa marahũrana iturwa ngũrani kaunti-inĩ ĩyo mararĩ oho kũhoya kura kuma kũrĩ aikari. Ceceni ya Muga FM nĩ ĩmwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ya Inooro TV. Nakuo mwena wa Nyĩrĩ gĩkundi kĩa Bible Society rĩu nĩkĩambĩkĩte mũbango wa kũrũnga mĩtugo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. Mũbango ũcio nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ arutwo arĩa maranyitĩte itemi na ũtanyĩtwo gũtwarithio guothe bũrũri-inĩ. Arutwo aingĩ magaga gũkorwo magĩka decision njega nĩ gũkorwo matirĩ na ũmenyo, koguo nĩ tũmateithagia ũhoro wa kũgĩa na ũmenyo na ũhoro wa gũcagũrania maũndũ na ũhoro wa kũ make decision iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ kaunti ya Embu nĩ atĩ seneta wa kaunti ĩyo Lemmy Kivuti nĩ ateanĩirie mĩario atĩ nĩ arethagathaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Embu. Kivuti augĩte no mũhaka aranĩrie na aikari a kaunti ĩyo mbere ya gũkinyanĩria itua rĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩu. Gũkinyĩria rĩu ngavana Martin Wambora, mũmbunge Cecily Mbarire, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Cyrus Njiru, Kithinji Kirago na Peter Kumantha nĩo meyumĩrĩtie gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kaunti-inĩ ĩyo. Na tondu ni wa senator nuga ngakorwo ni wa senator ona vindi iyo na mangigaoka mauge ni makwenda nyume u senator matigaoka kumbira. Na mũthia, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa ndundu ya Minister Francis Kimemia nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri na iria cia kaunti gũkinyia ũtungata wa NHIF kũrĩ thibitarĩ cia miceni iria iheanaga motungata ma mwanya ma ũrigiti. Mission hospital iria twĩ nacio tuona tũngĩteithania nacio Akikuyu ũrĩa tũngĩhota gwĩkĩra mbeca kũu thibitarĩ icio ikahota gũteithia andũ aitũ bũrũri mũgima andũ aitũ mahote gũteithĩka. Kimemia arĩtie ũũ hĩndĩ ya kambĩini ya kũrigita arĩa magũmĩirwo nĩ wathe wa magũrũ ũrĩa ũĩkaine ta club foot disability. Kambĩini ĩyo ĩratwarithio guothe bũrũri-inĩ nĩ gĩkundi kĩa Kijabe Cure International. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.